Hĩndĩ ya mĩhang'o ya gwĩtana gũthũkangia njohi iria itarĩ njĩtĩkĩrĩku mwena wa mũkindũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, honge cia ũgitĩri irĩ ihenyainĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ njohi mũthemba ũyũ ndĩnahũthĩrwo kwananga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ. Komishona wa Kirinyaga Moses Vuto ambĩrĩirie na kũrutĩra mũkana arĩa othe makoretwo magĩthondeka na kwendia njohi itarĩ njĩtĩkĩrĩku ũndũ ũmwe na bangi. Augĩte wendia na ũnyui wa njohi njũru nĩguo ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũingĩra na mĩtugo ya wĩkinaĩ, na arĩa makoretwo makĩendia njohi ĩno maratũma ona arĩa marendia njohi njega mathiĩ hathara. Mihandarati kama bangi ni chanzo cha utofu wa usalama na kuharibu watoto wetu. Tafadhalini, ukielewa kuna mtu ambaye ana hizo shughuli, hauhitaji kwenda kupambana naye pengine kuhatarisha maisha yako, tuma ujumbe kwa hiyo namba na utaona hatua inachukuliwa mara moja. Area in charge, sub chief ni manyitaga andũ na makamatwara kũu, no makinya kũu magĩikara thukũ ĩmwe ya kerĩ ona matithiaga igoti-inĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ bwana county commissioner wagĩrĩirwo nĩ ũrore mũno. Kũrĩ ene irabu arĩa matarĩ na marũa ma kwendia njohi nĩ marutĩirwo mũkana wa kũhingĩrwo irabu ciao. Na hivi karibuni tutaanza kufanya mshako ya wale ambao hawana licenses. Kwa hivyo tunataka wale ambao wanauza pombe wakuwe na kibali. Kwa hivyo operation yetu itaendelea katika sub county zote katika county hii. Kwa hivyo nataka tushirikiane na wananchi tukiendelea kupambana na hii mambo ya pombe na mambo ya dawa ya kulevya, kwa sababu hata saizi watoto wamefunga shule na lazima tuendelee kupambana na hii mambo biashara haramu ili watoto wasiweze kuingilia maovu. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, njohi njĩkĩrĩre mũkana ya mũigana wa rita 1,800 nĩ ihithũkĩtio ro hamwe na bangi iria citangĩtwo ro hamwe na gũcinwo. Rũhonge rwa nakanda gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri rũkĩranĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. Pia tunajua health is also a devolved function and issues of treatment and rehabilitation they fall under health. Na tukishirikiana na kada we can see how we can support them especially technically kwa ujuzi na utaalamu unaohusika, na ndio tuweze kuona pia at least Kirinyaga tuko na rehab moja, na ndio watu wetu wasiwe wanaenda bali sana, sababu tunajua ni wengi ambao wanataka huo usaidizi. Girifotera Inoro TV, Jitagwo Julius Karithi wa Munene.